Igana. Na atũũre mĩaka mĩingĩ, Na atũũre mĩaka mĩingĩ, o nginya matukũ ma mĩaka yake maingĩhe mũno, nginya matukũ ma mĩaka yake maingĩhe mũno, no age gũkorwo aiyũrĩtwo nĩ wega ngoro, no ngoro yake yage wega. Did you hear me? Nĩ tũratwarana hau? Haraugwo wega mũno na Gĩkũyũ, na ngoro yake yage wega. I don't know what the English part is saying. Ĩrauga a man may have 100 children and live many years, yet not matter how long he lives, if he cannot enjoy his prosperity and does not receive proper burial, I say that a stillborn child is better off than him. Tũthiĩ na mbere harĩa ũgũkinyĩtie. Ambĩrĩria rĩngĩ, mũndũ angĩtũra mĩaka mĩingĩ, o hau ambĩrĩria. Ona mũndũ angĩciara ciana 100 na atũũre mĩaka mĩingĩ, o nginya matukũ ma mĩaka yake maingĩhe mũno, no age gũkorwo aiyũrĩtwo nĩ wega ngoro, ona ningĩ makĩria akaga gũthikwo akua-rĩ, niĩ nguga atĩrĩ, nĩ akĩrĩtwo nĩ kĩhuno. Are you digesting? You know, I'm not preaching, I'm teaching. I'm in class. Are you digesting? Nĩ mwanyita the content? Content ira ĩ hau. Okay, listen to me. Life, I told you, life is a business. Life is a business. Business. And if you agree with me, and a student of this class, that life is a business, just show me with your hand. Atĩ nĩ ũĩ mũtũrĩre ũyũ is a business. Thank you very much. It's a business because I'll tell you why it is a business. It is because since na nĩ ngwĩrĩte, ngwĩciria nĩ ngwĩrĩte maũndũ maingĩ mũno megiĩ kiugo kĩu, nguga na mũthuri nĩ aikaraga agĩcokagĩra hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ ũndũ, tondũ kwĩragwo gũcokera mbũgũ ti gũkĩga. And let me ask you or I inform you, kuma rĩrĩa ũkĩrire wahingũria maitho maku, you started a business before anything else. Kũhingũra maitho maku wanjie kuona thĩ ĩno, you became busy. From bed to loos, kuma loo maybe to bathroom, or maybe arĩa mena twana tũnini, you go start nursing your babies. Kuma kũmarugĩra tũcai na gwĩka atĩa, you went back to your room. You started from your room kwamba kũmenya nguo ĩrĩa ũrekĩra kana nĩ ĩrĩ bathi, akorwo ndĩrahũrĩtwo hwaĩ na akorwo hũrire kĩroko. You were busy. If anybody could call you at that moment, you could not even be having time to pick up your phone. True? Yes. Then you went to take a bath, maĩ gwĩthamba, wacoka wekĩra nguo, wacoka wauma woka haha. Kuma rĩrĩa ũkĩrire up to this minute, thirikari ya Kenya nĩ yonete igoti rĩaku, nĩ ũrĩhĩte igoti. Is that true? Yes. Nĩ hũthĩrire thabuni, nĩ hũthĩrire maĩ. Free? Are they free? No. There's a bill, because life is a business. And when I'm inviting you here every morning, Sunday morning, to take you through this, is for you to start thinking it that capacity, nigetha ndũkanatuĩke gĩthayo, tondũ ithayo nĩ inungaga gĩko, and especially when you are a lady. I love telling men to work and work and work, and I do tell them I work also. I work, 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 work. But I also to tell ladies, if become a lazy woman, nĩ ũkũnunga, nĩ ũkũgĩa gĩko, nĩ ũkũgĩa growth, njuĩrĩ yaku ndũkwatendi, skin yaku, makeup ciaku ndũkũciona. And because it's a time when beauty to ĩrĩa mũndũ aciarĩtwo nayo, during our times, ithuĩ twĩ ciana tũtiakorire mami makĩra ma njuĩrĩ, gũtiakinyĩte hau. Tũtiakorire makĩrenga ndwara kana makĩrera ndwara ndaya. Gũtiarĩ the lip balms or the lipsticks, gũtiarĩ mbutu ciarengagĩrĩrwo haha kanini like I see Philemona here, mbutu ciake nĩ njega, no ũngĩcirora wega nĩ ngũthe gĩcunguruma gĩa thate. Gĩcunguruma gĩa 30 gĩ thĩ, hagatigio tũnini haha, looking so beautiful. Angĩ mena cio ciothe nginya mũico, looking good. Angĩ mena tũkuhakuhĩte nginya tũkongererwo gĩcunguruma gĩa inya. Maũndũ mau gũtiarĩ hĩndĩ ĩyo. Now for you to be as beautiful as you are, you need to work. Ladies, say amen. You don't need a man. Ladies, you don't need a man. Kindly, priesthoodians, we don't need, you don't need a man in your life to make you be beautiful. You don't need. All you need is your hands. And your hands are blessed because God says, I bless the labor of your hands. I was reading, by the way, thaa kenda cia ũtukũ, I was doing a class for you. Na rĩrĩa muonaga rĩngĩ, tondũ rĩrĩa manjũĩ mũno nĩ mamenyaga rĩrĩa ndĩ mũkenu na itarĩ mũkenu. Gũtirĩ hingo kwagaga hau harĩ ebatha. Ona inyuĩ athuri aya mwĩ gũkũ mũtikoragwo mũrĩ akenu full time mũciĩ. Ti tondũ mũtumia nĩ mũũru, ti tondũ ciana nĩ njũru, but tunaita nini? Mipangilio ya kwako, mibango ya gwaku na structure ya administration ya gwaku noyo hihi ĩhĩtanirio hanini na maũndũ mau matikaga, because kĩrĩa gĩtũmaga ona mũndũ aigue ũru nĩ kũria mwana atĩrĩrĩ, ndagũthomithia, ndakũrera, ndagũthomithia, wathoma primary, wathoma secondary, wanjonora atĩ kĩrĩa wanyinũkĩra nakĩo no ihu. Hau mũciari nĩ arakaraga. The same thing I ask me myself, hĩndĩ ndaruta wĩra ndathoma nginya ũtukũ ngĩhoyaga Ngai ahe revelation, njoke ngore mũndũ mwanyu agĩcoka na thutha, ũkĩgwa, ũgĩthira, ũgĩthirĩrĩkĩra, ũkĩdisappear, ũgĩtuĩka weekly. I ask myself, ni kwani ni mimi, ni nini sijafanya as a father, ni nini sijafanya? Rĩu rĩ, nĩ ngwĩtĩkia inyuĩ mwĩ haha mũrathikĩrĩria na mũrĩ andũ a priesthood. Thaa ici na iria igũka, ciana cianyu iria mũciarĩte na iria mũtaciarĩte, na iria nini na iria nene, atĩ even at the old age mũtikangũithia. Tũiguane mũtikangũithia. Yes, Daddy. I want to be a happy father. Yes. Na kwaga kũngũithia nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũiguanĩre haha that you are not a failure. Yes. You believe in a big God. Amen. You believe in big God. Yes. God the owner of all creations. Amen. Ngai mwene hinya wothe. Nĩguo. Tũtikahane ta Kenya. Ĩtũraga enjoyaga Ngai. Kenya inamwenjoy Mungu. Kumwenjoy ati emu. Utinyinire. Ehe. Ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na uhuru, amani na uhuru, na tupate na ustawi. Nĩ ũrĩ weciria na lugha ya kwanyu? Pastor Sophie, nĩ ũrĩ weciria rwĩmbo rũu na Kĩmĩrũ? Nĩ kuga atĩa? Atĩ na tukae na tuine hau, na tukae. Mũrambĩrĩria na kĩ? Mũrauga mũkae na ũ? Tũtirauga Uhuru Kenyatta. Ndirauga tukae na Uhuru Kenyatta tondũ nĩ twaikarire nake mĩaka 10. Mnataka tuseme na tukae na Ehe. How do we put it in English? May we live in? Okay, can we sing it in English? Oh God of all creations. Oh God of all creation, bless this our land and nation. Justice be our shield and defender. May it dwell in unity, peace and liberty. Let it beyond the border. Let me ask you, if justice can be our God, is there justice in this nation? Si watu wanakufa ovyo ovyo? Si kuna Daktari Mutiso tumeona ameuawa na DCI? Si tumeona? Yes. Is that justice? No. Si tuko na Gachagua? Si tuko na Sifuna? Yes. Si tuko na Ruto? Yes. Si tuko na Matiang'i? Yes. Ni nini iko kwa barabara zetu? Vita tu ya maneno. Si msukumano hiyo? Yes. Is there unity? Now answer me, this class. I don't want you to be in church mode. You become in church mode, you'll be too serious. Have the class mode so that you may answer me or ask me. Is there unity? No. The church is supposed to be the source of unity in this nation. Tusimuenjoy Mungu to just be guard and defender. Maybe live in unity, peace and liberty. But the peace, the word that we call peace, it looks like we don't understand the meaning. We must understand we are Kenyans. We always say, may God, God of our creations, ikarana ithuĩ, Mungu, Mungu nguvu zetu. Tukae na peace and unity. But I think when we'll stop enjoying God and pray earnestly with love, even when we are doing politics, we love each other. Even we have different moves, different parts, we have unity. And we might about Kenya as a nation that believes in God's love and unity and freedom and liberty. But when we come to the sense of understanding what you mean when you are speaking, what you mean when you are praying, then you must be aware that kanua gaku, your mouth speaks what is in your mind. True. If your mind speaks unity, let it be unity. If your mind speaks peace, let it be peace. Be peaceful in whatever you do. Even in your life and business, be peaceful, be royal. I'll tell you later, tukiendelea kwa hii masomo, how you will be a winner is when first of all you clean your heart for you to be good for any business you do, any profession you do. Now, we cannot take all this time. You cannot wake up the time you woke up this morning and after 1 year or 2 years, ojere kana jigue ni uragoire, umeanguka tu, umefirisika, ndũngĩhota gũthomithia ciana ciaku, ndũrahota kũbidi nda yaku, ndũrahota gwĩkĩra nguo, ndũrahota kwĩdress. Then nĩgũkamini you are enjoying God when you are here. It's like you didn't know him. You didn't know whom you are talking to. You didn't know whom you are bringing to your life. We talked on last Sunday morning class, we talked about seek ye the kingdom of God first. Did you hear me? Yes. Seek ye the kingdom of God first. And the other things shall be added unto you. We shall be added unto you. If we agreed so, and truly we are in agreement that we are seeking the kingdom of God first, then we must be godly in life, in business life, in whatever we are doing, in professional life, in the life of life or life of lives. What makes you live? Because you are living. Then you have the kingdom of God within you. The rest shall be added unto you. Seeking the kingdom of God is first of all allowing him to be the CEO of your business and a major contributing partner in whatever you do. Let's go back to where we started. Let's start with your life. Because it's your life. You got it in the morning. Because last night when you were going to bed, you left your life. Rĩrĩa tũrathiĩ toro, tũhinge maitho, tũkoragwo twatigana na life itũ. Na ũkahinga maitho, ndũngĩmenya harĩa ũrĩ. Na nĩkĩo andũ arĩa matuaga nyũmba ciana nĩ maiyaga nyũmba kwene, mathiaga thaa kenda cia ũtukũ no moĩ mathaa mau mũndũ ũrĩa nĩ atiganĩte na ũtũũro wake wĩ hanene mũno. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ, I am a psychologist and I'm a good leader. Nĩ ndĩmũthomithia what happens in your dreams scientifically kana psychologically and also spiritually. What happens hĩndĩ ĩrĩa wĩ toro and why do you dream? You dream, if I can just mention and move, you dream because you are not thinking at all. Your body is silent. Your whole system is down. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga most of the times, mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ ĩrwaragwo mĩũru, ĩrwaragwo ũtukũ. Ĩrwaragwo ũtukũ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ warwara igego mũthenya. It happens at night. In the absence of the gland that produces saliva. Akorwo nĩ gwĩka wĩ thukuru na nĩ ũrĩka kĩgeranio, take that as a note. You will pass your exam if that you put down. Kanua kaku ona ũguo ndĩraria, I'm talking because gatagatĩ ka kanua na igũrũ na nathĩ gũkũ gwĩtagwo karakara, nĩ rũrĩmĩ rwĩ gatagatĩ rũgĩthaka hau rũkĩaria. Movement ya kĩndũ gĩothe kĩmuvaga nĩ kĩbataraga gũkorwo kĩ oily. That's why we have engine oil. Engine oil, ngari ona njerũ chua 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 chua, ona ya milioni cigana, ta ngari ĩtagwo Rolls Royce, even Rolls Royce, ngari ĩyo ĩngĩkĩrũgamio haha ĩtarĩ oiro ũrurumie, you crash the whole engine, because any movement needs to be oily. Now rũrĩmĩ rwaku rũkoragwo na oil ĩtagwo mata. When we come to other things iria itarĩ physical, maindo marĩa mamuvaga matarĩ physical, Ngai agĩtũma kũgĩe kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo anointing oil. When you touch the anointing oil, when you apply the anointing oil, akorwo nĩ bishop atuĩkaga bishop ũguo, akorwo nĩ mũthamaki atuĩkaga ũguo, ĩtonyagia mũndũ spiritual understandings. Mahinya ma marĩa me gũkũ spiritual maingĩragwo na mamuvagwo with the anointing. Cabaci ĩhĩaga nĩ maguta, ĩngĩaga maguta yanyita na rũgĩo. Si ni kweli? Hiyo nitawafundisha siku ingine. You need anointing in the business. If it will be on Sunday, if Mweni or you allow me, you remind me about that in the class of on Sunday, I'll teach them about the oil, the anointing. Now, rũrĩmĩ rũrũ rĩ, if I happen to be thirst kana dry mouth, nĩ wona nĩ ndareherwo tũmaĩ haha, na ũngĩkarora gũtirĩ mũndũ ũtekaga ũũ twahunjia tu. Wĩrorere nginya majaji igoti-inĩ, especially when they are doing the judgment, manyuaga maĩ. He jaji ũmwe kwanja mũtumia ũrĩa woheire mũndũ ũrĩa wĩtagwo Jowi nĩ ũndũ wa kesi ya mũirĩtu ũtuĩkaga nĩ akuire in his hands, or I cannot remember the judgment, no atuire cira ũcio na mathaa 5 judgment, anyuire maĩ nĩgetha rũrĩmĩ rũu rũniki judgment, nĩ rũbataraga maĩ mau. But listen to me, when the saliva or the water or the oil is not in your mouth, a disease, a sickness, kana mũrimũ wa magego no wanjagia. And that happens at night. It happens when? At night. Because when you go to sleep, everything shuts down. I'm telling you, everything shuts down. Ona gwaku no gũtuo ũkorwo ũrĩrĩ. One day twĩna senator, mũhiki, I think arĩ mũciaire wa mwana wake wa mbere avi na wa mĩeri, gwitũ nĩ gwatuirwo ũtukũ, and we found people in our bedroom, na magũthire na hinya harĩa ndaiguire, tondũ magũthire rita rĩa mbere ka ngĩigua tarĩ kũrota, makĩgũtha rĩa kerĩ ngĩigua nĩ andũ, ngĩthi kuga uu itarĩkĩtie uu, twarĩ nao ngĩrwo nyamanza. Makĩrekia uu ndarĩ nyamanza, ngĩturumwo na cuma haha nĩ ndũragia kamaka kau, na makĩnjĩra nyamaza na ulale. Mwana agĩthiĩ kũrĩra rĩ, seneta akĩmũguthũkĩra, akĩmũhe nyondo, agĩkira. Na andũ acio marĩ na wega wa Ngai, tondũ matuhumbĩrire wega, magĩtwĩkĩra nginya umbu, neti ya umbu, magĩtwĩkĩrĩra nginya neti tũhorere wega. Gũtũhumbĩra biũ matirĩ na ũhoro. Then they started picking whatever they could love to pick. Whatever they could love to pick. And I was breathing kidogo kidogo too. And later we got some help. Because even at night, God keeps some people awake to be our saviors. Yes. Now, I was telling you, when you shut everything like that, when even an enemy can come, even when a disease can attack you, because you are not awake. Because anything can happen. Maũndũ macio mothe hĩndĩ your life you are shut. Ngai nĩ atũmaga roho-inĩ waku we. The travel of your soul, of your life, yauma mwĩrĩ-inĩ kũrĩa ĩthiaga, nĩkuo Ngai aragĩria na roho waku through dreams. Na ningĩ Biblia nĩ yugaga ona kũnoga mũno nĩ gũtũmaga mũndũ arote. Koguo ti iroto ciothe godly. Ndũkarotage maũndũ mothe ũkaigua nĩ ũnabii. Nĩ wagĩrĩirwo kwĩrora kana nĩ kũnoga ũranogete, ũrathiĩ thabarĩ, ũroka ũrarĩa, ũracoka ũronio atĩ bishop nĩ egũkua. Nĩ kũnoga, ũngĩtiga kũnogaga ndũngĩrota ũguo. Then when you go to that dream or to the dreamland, roho waku nĩ wagũtiga. You are asleep. Nĩ kũiguaga nginya kũrĩ andũ magĩaga na gũthuguma ũrĩrĩ. It's not their will, but because they are not in command of your body, of their body. You are not in command. But God controls it. Then when you wake up in the morning, roho waku, muoyo waku, Ngai agagũcokeria. Koguo if you can speak like a knowledgeable man, no uge nĩ ndiũkirio nĩ Ngai kĩroko gĩkĩ. God resurrected you. God brought back life to you. I have a brother, a close friend of mine, about 2 weeks ago, his father came to his house, magĩthĩnja mbũri, makĩrĩa, magĩkena nginya thaa 9 cia ũtukũ, na mũthee agĩthiĩ agĩkoma. But in the morning, o ũrĩa akomire hwaĩ was like that, roho wake nĩ ũthire. Ti kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩathiĩ? Roho ũrĩa ũtũtigaga ithuothe tũgakoma rĩ, wathi na kũu gũcera na kũu madipi-inĩ ma kĩroho, the spiritual world, muoyo ũcio ũngĩaga gũcoka, that is what we say, he died in bed peacefully. So I thank God that this morning Ngai nĩ amũriũkirie inyuothe Amen. na amwĩtĩkĩria mũcokerwo nĩ roho wanyu Nĩguo. Na mauma dreamland na mauma kũrĩa muma. Amen. Atĩ thaa icio tiwe kũrangĩrĩte gwaku, tiwe kwĩroragĩra ciana, ndũkũroraga mũtumia waku na mũthuri, ndũkũroraga mamu wanyu kana maũndũ. Even the president goes to sleep, and when anyone is asleep, he is not in kingdom, he is not in command of anything that happens around. But in the morning, our good God has given us life again. So when we wake up every morning, be telling God that Jesus of resurrections have resurrected me again. And I say, ona rĩrona maũndũ maku matukanĩirwo na wone biacara ciaku, wĩra waku ndũrakũrĩha na mbeca iria ũrarĩhwo itiganaine na ũtũũro waku. Maybe ũraruta wĩra taũni na ũrĩhagwo ngiri 20. Kuma haha gũthiĩ Nairobi ũrahũthĩra ciringi 200 every day, ũrĩa 100 matatũ-inĩ na kĩ. One day you are spending 500,000, I mean 500 shillings. Ũngĩtara ciringi 500 per month, ngiri 20 ciaku na rent, hatirĩ kĩndũ hau. You are just going around. Na rĩrĩa wona ta gũtukĩte ũguo, ndĩramwĩra tondũ nĩ ndĩ Ngai na nĩ njũĩ Ngai na nĩ ndĩ Ngai ũcio ũcio wĩ igũrũ mũno gũkĩra ngai iria ingĩ wanandeithia, ũrĩa wandutire life-inĩ ya kũrũgamaga mbathi-inĩ iria cia mũthubarĩ ngĩthiũrũrũkanagia na ikanga nĩgetha ndikahũrĩrwo kamacini. Ngai ũcio nĩ arahũraga mũndũ ona kũngĩkorwo thaa ici no ũkorwo wĩ nduma-inĩ ya ũtukũ mũnene mũno wa maica maku. Ũtukũ ũcio ndĩrenda gũkwĩra, in the morning God will give you life back again and you live again and you will stand again and you will speak again in Jesus' name. Amen. Now, when now life comes, life is a consumer. Did you hear me? Life. You know what you got mean? Life is a consumer. And because I'm talking to you, it's okay, admin, you can be seated. We are good in class. Ndakwĩra mata marĩa me kanua nĩmo aratũma njarie. So life is consuming. Ngai ĩrĩa ĩthondekaga mata thaa ici ĩ wĩra mũritũ mũno nĩgetha ĩtũme kanua kau gakorwo ke wet, na mata nĩmo maingataga mũrimũ wa magego. No ũtukũ tondũ maticiaragwo, matiproducagwo, the infection can run around if you didn't brush well. Nĩkĩo tweragwo nĩ thukuru atĩ ũgĩkoma ũkakinya magego nĩgetha ũtige ndawa kanua, ũdeny infections gũtherema when you are sleeping. Now let me come to here. Life is a consumer. Kĩrĩa gĩothe ndaria hau, it's about consuming. Even gũkorwo na mata, mũndũ mũhũtu ndarĩ mata, no nginya ũkorwo ũrĩte kĩndũ. Na ndarĩkia kwaria haha nĩgetha njoke njũke session ĩyo ĩngĩ, ngũthiĩ harĩa he mweni nĩgetha ndore onake rĩu kaũndũ karĩa angĩkorwo athondekete nĩ ningĩ hũrane na indo iria cigũkorwo hau for me to come back strong. This is life. Now, life is a consumer. Gũkorwo nginya no ũkunywo ũrĩre ũite maithori moneke. You need healthy. Even the gland that creates tears, maithori mau matanyaikũrũkaga, ngoro kanyamũ karĩa kamathondekaga karanindi mũndũ healthy. Life is a consumer. Number two, tũraria ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ wa igũrũ. Wĩna iratũ, wĩna nguo iria i thĩinĩ na iria irĩ igũrũ. That's a consumption. Am I right? Yes. Kũu nĩ kũhũthĩra ũhonoke kana wage. Life, your life is consuming. Ona nda nyamũ ĩno ĩ haha na ndimenyaga Ngai amĩhũrire gatagatĩ nĩkĩ, ĩkontrorage mũtwe na magũrũ, nayo ĩ gatagatĩ. Ĩno nĩ nyamũ ĩmwe, reke ngwire. Ĩhũthĩraga indo cia mũndũ nginya ũgakua. Tigana na tigana na kĩ gĩothe. Akorwo gwĩ kĩndũ tũteng'eranagia nakĩo kĩa mbere nĩ irio. Ona praise team mũtigokage mũtarĩte. Onakorwo nĩ fasting, tigana nayo Sunday. Fasting must have an order. Ũkahaha ũine atĩ Ngai ũgĩthiĩ kũgucia hau atĩ nĩ gwĩkĩra adlib, tonjo we Ngai ũkoneka Ngai thĩ, andũ maugĩge nĩ kũhonoka, nĩ kũrikĩra, nĩ kũhũta. Ndũngĩhota gũkaha ũgambe ũguo atĩ wewe Ngai mũthemba mwega. Ũrabatara mũirĩtu ũkũringĩte matumbĩ maya na indathi rĩmwe na thambutha igĩrĩ nĩgetha wakanyite microphone, tondũ we Ngai ndeno nĩwe gũtũria muoyo ũyũ, tondũ life is a consumer. Nĩguo. He mũhunjia ũmwe wekire crusade ndandore hingĩte thikũ 40. Ngai ahonokanie na ahonanie. Anyitire microphone akiuga, "Na hizi nguvu za Mungu zikitembea, walio mbali." Agĩthi kuga mbali nĩwe warĩ mbali, akĩguthũkĩrwo nĩ atũmĩki. Atũmĩki mamũguthũra, gũtonyio ngari, kũguthũkio gakiriniki ke hau, kũrora mũndũ ũyũ. Ndagĩtarĩ wothe angĩreherwo mũndũ mũrwaru ũtareigua kana ũringĩkire, we say, we call it conversing ya ũconversate. Kĩndũ kĩa mbere ndagĩtarĩ amba gwĩka nĩ gũkũhũra na mosalin, bakũhũrwo maĩ hau mwĩtaga maĩ. They call them nomosalin. They start to bring you back maĩ-inĩ maya maya megwĩkĩrwo hau. Nomosalin ĩyo nĩ ĩkũhũrĩrwo dextrose. Dextrose is amount of sugar ĩhũrĩrwo maĩ-inĩ mau, nĩgetha dextrose ĩyo yaingĩra mwĩrĩ-inĩ ĩthiĩ na nomosalin ĩyo, nĩ ũkũnja kũbucabucia. Ndagĩtarĩ nĩ monire mũndũ nĩ abucabucia, nĩ acoka nĩ anjia gũcokia maitho rangi wa blue, maitho nĩ wambia gũthira. Ndagĩtarĩ ũcio nake no mũgĩ, agĩtũma na ũcũrũ. Mũndũ wa Ngai aringa uji njagi ĩyo, Ngai akĩonania, akĩonania thĩna warĩ he had denied the consumer something to consume for 40 days. The consumer ũyũ wĩtagwo nda, wamũima irio nĩ ũgũkua, nĩ ũkũhũta, nĩ ũkũhinyĩrĩrĩka. Now because I am telling you life is a consumer, ũngĩtara mbia iria ihũthĩkĩte thĩ ĩno nĩwe, nyingĩ itihũthĩrĩtwo nĩ nguo, nyingĩ ti cia nguo, nyingĩ nĩ cia nda. Kuambĩrĩria na iria rĩrĩa wongire mamu wanyu ateng'eragĩra kanyamũ angĩrũma tondũ nĩ arĩ ũguo. You started eating nginya wĩnda nginya thaa ici, na kĩu nĩkĩo mwethaga. Now for you to be a successful person, you must understand life itself is a business. Life itself, because when you are not living, the business goes down. Na makarora thuri arĩa methete indo tene, especially ta my father in law, whatever they had in this city, indo icio ndio ikoragwo kũrĩu nyũmba iria marĩ nacio. Because they died, they cannot manage any business. They are gone, and who will come to take over is not serious because he was not an investor. Now I want you to understand your life is your first business. Make sure that you're protecting your that life. Your life is your first business. Eat what? Nĩgũkwĩra eat, nawe ũnjũrie, "Bishop, what?" What is the work of your hands? Wĩra wa moko maku, Ngai nĩ aũtũme ũkũhũnĩrie nda ĩyo. Nĩguo. Na ndauga rĩngĩ, Ngai atũme wĩra ũrĩa mũrutaga ũmũhũnagĩrie nda icio. Ndũkanarare ũtarĩte. Nĩguo. Ndũkanatinde ũhũtie. Even David said, "Ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ na ndirĩ ndona mũndũ wa Ngai atiganĩirio kana mwana wake akĩhoya gĩa kũrĩa." Tondũ hau hagũkinya, let me tell you, ũthĩni ũrĩa mũnene na thĩna ũrĩa mũnene, poverty, kĩrathi kĩrĩa kĩa igũrũ mũno, nĩ gũkorwo we ndũngĩhota kuona irio. Mũndũ ũrahoya irio, mũndũ need ya irio, nĩonekana he ũndũ ũtathiĩte wega thĩinĩ wa moko make na ũtũũro wake. Na no ngũhoya Ngai rĩngĩ, ona bũrũri ũyũ witũ, Ngai atũrathimĩre atongoria mena mĩtwe mĩega, atũhe biacara cina mĩtwe mĩega, atũhe ũrĩmi wĩna mũtwe mwega. Gũtikanagĩe mũndũ ũmwe agakoma atarĩte, na gũtikanagĩe mũndũ ũkanyiha turie maru nĩgetha ahoe mũndũ gĩa kũrĩa. May God provide. May Amen. God bless our nation. Amen. Now when you start, kana tuge harĩa Ngai agũcokeria muoyo, wokĩra rũcinĩ, wambĩrĩria gũconsume na nda yaku nĩra consume. Na rũciũ rwaku nĩ ũrarũharĩria. Warĩkia mwĩrĩ waku gũ consume rĩ, Ngai agakũhotithia. Nĩ akũhe ũgima wa mwĩrĩ, percentage iria kuona nĩyo njega, then umagare to do something. Now, what the something that I have called something is the food that you have, is the life that you have. Koguo ũrĩa wĩkaga nĩ wa gũgũtũria muoyo wĩ. Na nĩkĩo ndĩrenda mũno ũhoro wa this spiritual dynamics of business. The spiritual dynamic of business is that whatever makes you busy can give you food, can give you life, can give you joy. Ũngĩthiĩ mbucĩrĩ-inĩ wĩrirĩrie kanyama kĩrĩa kĩ mũhuko, ana ndiũĩ gũgũthiĩ atĩa i. Haha mũni understand wega. I wish I had some money in my pocket. I don't have. Dama, you have any money with you? Okay. Ici nĩ iria ciũkaga na iticoke. Mwathani, thank you. Okay. Let me show you what happens. Come, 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 my sister. Let me show you. You just come with a bottle of water. I've just come with a bottle of water. These are the spiritual dynamics that I want you to understand. Now, I take, come over on the altar. God bless you. Uyu muiretu ni mwendia wa mai na ni ndi haha ndi gitahi wa Drokathi. Ngai ekira thiini wakwa kindu gitagwo nyota. Nake uyu aheirwo ni Ngai mai, mai maya mamuhe mbeca cia gutura. Nake Ngai na hinya wake wa ũmbi agathondeka mũndũ anyote. Ndũnanyota tondũ maybe your body needed. Wanyota tondũ he mũndũ ũrenda mbeca. Na Ngai the provider agũtua ũnyote tondũ we wĩna mbia mũhuko na kena maĩ nĩgetha arere ciana ciake na mũtũro wake. Ngai agwĩkĩra need, need. A need that will force you to give out what you have. Gũkũ tũgĩka maũndũ ma kũruta, we talk about giving. Ĩkoragwo ĩ kaũndũ gekwario very seriously, na ũrĩa ũkwaria that part, mũtungatĩri ũkũrũgama arie ũhoro wa maruta na mĩhothi, akoragwo very serious. You can remember last Sunday, Pastor Sophie was doing that gifting moment. Ngĩigua nginya acenjia mũgambo. Ati na ni wakati wa kutoa. Pastor Gitita, oka hakũrathima mataithi, akĩrelease kĩmũgambo kĩna hinya thĩinĩ. Tondũ andũ aya nĩ gũthaithwo marathaithwo. They are not commanded. Nĩ kwendithio marendithio. No, we in any shop, any shop anywhere, there's no a pastor. There's no any pastor preaching to the buyers. Yes. Oh my God, are we together, Jane? Mwalimu? There's no a pastor in any salon. There's no a pastor talking to the clients. The need is talking to them. Oh my God, are you getting me? Yeah, we got The need is pushing the customers to come. No pastor, no one preaching to them. The need. Yaikira thĩinĩ wa nyota. Nyota ũcio wa gũtwara. Wakorwo wĩ mũciĩ, ndagĩtarĩ ta ũrĩa witũ Dr. Gĩthĩnji. Na thibitarĩ yake nĩndĩramwĩrire harĩa Ũnjei. Na ndiĩ ndĩrathiĩ kuona kuma yatuĩka 24 hours, nĩ ngũthiĩ kuona how they are doing. No muone haha arũngiĩ o ta ũrĩa njugaga. Na nĩ ndaugire Sunday, akĩra Ngai, rathima wĩra wakwa. Nĩ andũ mekũnyitwo nĩ tũhoma tũkorora tũitũ, kana kahiũhe mwĩrĩ. Ũgũthwo iru, ũtihio kũgũrũ. The need will go, will come in you, and the need will push you to go to the hospital. And the payment iria ũkũrĩha thibitarĩ, ndũgũkorwo ũhunjĩirio. The need is commanding. Give. Andĩkĩrwo ndawa nĩ cigana? You have to pay. Hospital bill, nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩritũ mũno tondũ kĩhaicagio nĩ andũ ũrĩa mekwenda. Tondũ ndigwĩciria, no ũkorwo ũkomete haha thibitarĩ ĩno itũ nene Kenya, I think it's the biggest hospital in the East and Central Africa. KU Referral is good, although ndiakĩmenya mũnene ũrĩa areciria ũhoro wayo. Today is a death trap. No Ngai arogĩteithia president agĩtũririkane. But you can hear mũndũ wĩ gĩtanda-inĩ hau ena hospital bill ya ngiri magana matano. Cigũthondekerwo nginya WhatsApp group. Tondũ a need is commanding. Hakuna pastor. Now, there's something before I see this, and because I'm a prophet, I want to prophesy to you. Amen. Maũndũ marĩa mwĩkaga, mawĩra marĩa mũthomeire, arĩa mandĩkĩtwo profession, that your business is a profession, na arĩa mũrutaga wĩra wa ũigithia, Ngai arotũma maũndũ mau magucagie andũ ũtamathaithĩte. Even without an advert. Even without an advert. Amen. When people are pushed, they come looking for you. Tamenya mundu ni akinya handu korie tiri haha he mukawa, he handu matunginyua cai. Ona ndimeranaga Ngai ndukirora na tugithia guku kana handu tukinyua cai. Thina utumire manjia guthi makiroraga. Ona mangiona canteen, ona angikorwo niko, ona andu aria metuaga theru muno matiriaga irio cia giko. Ni turugamaga kikope tumite na ikuru ni kuhuta. Mukoga turore nyama haha. Gutiri mundu warugamia ngari amera kwi nyama. Ng'aragu ni ya nda niyo yatuma murugame. Na ni kuhoya Ngai maundu maria amunete makorwo ni maundu maria nyotagia andu, makahutirwo ni andu, makerehaga kuri inyui, Amen. so that you may receive Yes. the produce Amen. of your business or the Amen. product of your Amen. business. Amen. In Jesus' name. Amen. And before I finish this year, I know Yes. I will have businessmen productive, businessmen producing, businessmen producing and multiplying. Andũ megũkorwo makĩ multiply, andũ megũkorwo makĩ generate, andũ megũkorwo magĩethwo. Amen. The way we go looking for a doctor, he mũrimũ ũtũmaga mwetherere, nũ ũngĩthondeka mũrimũ ũyũ, nũ ũthondekanaga mũrimũ nĩguo ũtũmaga gwethwo ndagĩtarĩ ũcio, nũ ũngĩthondeka ngari ĩno, tondũ ujuzi wake nowe ũngĩhotana na Range Rover, nowe ũngĩhotana na Mercedes, nowe ũngĩhotana na V8. Nĩ kũmenyekaga nĩa mandiraga na ũguo. Ngai arotũma ũtuĩke a special person such that people will be looking for you. Amen. For because what you do Yes. is what is needed. Amen. Amen. In Jesus' name. In Jesus' name. Are we moving, Senator? Are we good? Yes. I understand you have a big driving school. Even without an advert. Ngai no ekire andu kwenda guthomera ungari, Nĩguo. marorage topazi wenyewe. Oh, yes. They start looking for you. Amen. I tell you, people start looking for you. The purpose of this session is to make you be that special. Amen. Nigetha mutigatũre ũtũũro wa tũhũ. Nĩguo. Be that special. Ainyũthi iria ihaha, mũndũ agokĩra akaigua mũtwe nĩ ũrethwo, akaigua I need a kinyozi. Ta ira hwaĩ-inĩ kĩndũ thaa ĩmwe-inĩ, kahĩ gakwa karĩa gakwa kanini karangorire karanjĩra atĩ nataka kwenda kinyozi. Ndamũria thaa cigana, njĩra saa hii. Ndamwĩra rĩu arabu kama ndereva yuko gĩcohi si unipeleke. Ndamũria thaa ĩmwe ya ũtukũ na kĩna nuthu kĩnyũthi, nĩkĩ kĩu ũrenda gũthiĩ gwĩkwa? Ah, nataka ku, ku, nĩũĩ ciana ici cia thikũ ici na maũndũ mangĩ cirenda gwĩkwo njuĩrĩ ĩgathogothanio anga na makemiko na ndũ atĩ nĩguo eciria. Ndĩramũria we cannot do it on Monday. Ja, no, tomorrow is Sunday. Ndĩramenya ũyũ he mũndũ ũrenda mbia ciakwa wĩ handũ na nĩ arakaĩra Ngai one matano mau na arenda kũgerera kĩongo gĩkĩ kĩrenda gũthiĩ nĩgetha mũndũ ũngĩ othe arĩe. Nyitaga maũndũ ũguo, ũngĩkorwo no ũkĩndimandwo kaũndũ issue ti nene ĩyo, ona tũrimũ tũngĩmũrwaraga ti twanyu, nĩ ka issue ga gũtũma he mũndũ ũretia irio na nĩ gũthondeka na athondekanaga, no ũthire ũheo ndawa ya kũmeria ũkandĩrwo atĩ ũnyue ndawa thikũ ithano na ũrainũka rita rĩa mbere ya mbere tu ũhoro ũgathira, tondũ thĩna nduma mũrimũ uma somebody hungry somewhere. Oh, yes. Very true. Na ni noguo ngwenda no andũ angĩ matuĩkaga hangĩrĩ, we ũgatuĩkaga hangĩrĩ kana magatuĩka hangĩrĩ, ũguo wanatuĩka hangĩrĩ ũgatwara kwene, angĩ magatuĩkaga hangĩrĩ makarehe kũrĩ we tondũ nawe nĩwe wĩna irio Amen. iria marenda that day. Amen. I believe with that you'll never miss this class. In Jesus. Na mũrĩmicaga kĩrathi gĩkĩ? Nice. Let me show you. Madam nĩ mwendia wa maĩ na niĩ ndĩna mbia, nyota ũrĩa ndaringwo naguo rĩ, ũyũ ndarĩ na mbeca, no hinya wa biacara, the spiritual power of business nĩ atĩ nĩgetha kĩndũ gĩkĩ kiume moko-inĩ ma mwene no ekĩrirwo kĩndũ kĩngĩ moko. Indo iria iraire nduka-inĩ cianyu arĩa mena matuka na mũndũ ta waraho elda waraho mabiacara marĩa arutaga nyama kĩma, I mean, Kirinyaga road ma ngari na spare na andũ ĩ, ona wĩra wake wathũkio nĩ mbura na kĩ, Ngai no akũrũgamia rĩngĩ ũrĩa warĩ, because I know him doing great business. Ndũngĩhota gũkorwo wĩna kĩndũ kĩraire nduka-inĩ Magũrũ matanathi kana spare itanathi kana ũiro ĩtanagũrwo ya ngari, nĩ tondũ kĩrĩa kĩtũmire kĩrare mwena ũrĩa wa consumers matiuma na bata, ti Ngai, matiuma na bata. But rũcinĩ rũmwe, rũcinĩ Ngai nĩ ekwarahũra mũndũ magũrũ moke mana nĩ mwarenda negũka nduka-inĩ nĩgetha oe, tondũ nawe nĩ ũrera Ngai ndathimĩra indo ici, ndĩrorera Ngai, Ngai ndathimĩra magũrũ maya makwa ma ngari mathiĩ, ma wheels ici ciothe ithiĩ. Rĩrĩa ũrauga ũguo, Ngai nĩ atũmaga nake mũndũ ũngĩ wĩ handũ athũkĩrwo kana athirĩrwo nĩ ngari nĩgetha oke agũre. But get me, nĩgetha magũrũ ma mũndũ ũrĩa mathire, nake Ngai nĩ amũrathimĩte agakorwo na mbia cia kũigana gũka gũkũgũrĩra. Koguo inyuĩ angĩkorwo mũrĩ endia, ndigahoera endia aiki, ndĩrahoera nginya agũri anyu, tondũ marĩgũraga tondũ mena mbia. Amen. Arĩa marathirwo nĩ magũrũ ma ngari, Ngai amarathime nĩgetha makona mbia cia kũgũra magũrũ, magũre nduka-inĩ ya waraho. Na arĩa magũraga nguo na iratũ, iratũ igĩthira, Ngai amarathime nĩgetha mathiĩ nduka-inĩ ya ng'ang'a makagũre. Tũtingĩtonga tũrigicĩirio nĩ athĩni, ona tũkĩrutaga wĩra. Hoera arĩa magũraga na magĩraga services cianyu. Yes. Amen. Jesus' name. They must have. Yes. Arĩa mena thukuru, like my brother and my sister there, Amen. thukuru yanyu ndĩngĩgacĩra when parents are poor. Parents, when they cannot pay the fees, you will close down the school. Na tondũ mũrĩ a haha na mũrĩ a priesthood na mũrĩ a gĩthĩnjĩro, na Ngai nĩ araigua ũrĩa tũrauga, inyuĩ ona itanamũhoera inyuĩ ũmũthĩ, tondũ ndĩmũhoeire mũno, reke nyambe hoere aciari arĩa mathomithagĩria kwanyu. Ngai arathime aciari acio Yes. nĩgetha mone mbeca Amen. cia kũrehe thukuru ĩno, Amen. nĩgetha ciana ithome. Nĩguo. Na ũndũ ũcio nĩguo gũtũma aya mathereme, Nĩguo Ngai. na aya matherema kanitha ũthereme. Amen. May God bless your people, pupils and parents in Jesus' name. Amen. Tubarikiwe hawa watu. Amina. I know we are having Friday, fasting Friday. Yes. And I know Elder Karamo is doing good on that. Next Friday, remember to pray for those who consume what we sell. Those who consume what you sell. Amen. Ona arĩa mandĩkĩtwo wabici ta mweni wabici gwakwa, client yake nĩ arĩa mokaga kũnyona kana marenda ũndũ wĩgiĩ kanitha, nĩ wandiraga nao. Koguo andũ acio mangĩtiga gũka gũkũ, mweni ndarĩ wĩra. So you have to pray for them. Nĩguo. Mathĩna marĩa monaga nĩgetha matũme moke gũkũ makorwo me very temporary, atĩ tuoka twandiru namo nĩ ũguo, nao nĩ magũtũria. Without those people who come, there's no job. God bless you. Amen. O harĩa ũtindaga, kĩrĩa wandĩkĩirwo nĩ mũkwandĩki, Ngai arotũma kĩgĩe agũri kana ahũthĩri. Amen. Like my brother Nyaga, nyũmba iria wĩkĩraga icicio nĩgetha ũkorwo Nyaga e wĩra, no nginya tũkorwo na andũ aitũ a bũrũri ũyũ marĩ arathime na marenda gwaka na mena ũhoti wa gwaka, nĩgetha manjia kwambatia nyũmba magagwĩtia gĩcicio, nake Nyaga akona gĩa kũrĩa na ciana, noka kanitha akarũgama na wĩra wa Ngai. Oh yes. So I pray for your clients, and all those who consume from your business. Amen. Now let me show you. No tũtũre mũno twĩna thĩna kana twĩna ng'aragu kana tũrĩa nyotu, maĩ me haha, tondũ mĩhuko ndĩrĩ kĩndũ, tũtingĩhota kũgũra. I know nĩ indo nyingĩ mũno ũhĩtũkaga gũkũ bara wĩriragĩria na wendete, no mũhuko waku ũkarega. Nĩ estate nyingĩ wanagerera ũkauga narĩ korwo ndaikara gũkũ, mũhuko ũkarega, tondũ mũndũ ũyũ no mũndũ ũyũ ũyũ mũirĩtu ũyũ angĩikara Lavington ndangĩkua, angĩikara Runda ndangĩkua, aca, nĩ mũndũ ũngĩenda, no mũhuko ũkarega thiĩ kũu. Now power ĩrĩa ĩ roho-inĩ na muoyo-inĩ wa business, wa job, wa maũndũ marĩa wĩkaga, ĩũkaga na hinya wa nũ ũragĩra kĩu wĩnakĩo. Ũguo ũyũ na maĩ maya ona mangĩrara ndangĩnyua. Na mwĩtĩkie haha, ũngĩkarora andũ arĩa mendagia indo nyingĩ ticio marĩaga. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ wamenya kwa mũndũ wĩ mbucĩrĩ kũrĩagwo nyama cia matigari. Tũnyama tũrĩa andũ maugaga ratiri ĩkarenga gakagwa, kana mũndũ arũgamĩte hau akauga eheria ya ihĩndĩ, njeheria ihĩndĩ rĩu, kau gakeherio ka ihĩndĩ, kau kaigio kando karegwo nĩ mũgũri. Aca, renga tũmaguta tũu, eheria kau, tũu nĩtuo tũrĩagwo kwa ciana cia andũ a mbucĩrĩ. Tondũ ng'ombe ĩyo ndiuma ya bamĩrĩ, mbũri ĩyo ti ya bamĩrĩ, nĩ ya biacara. Atumia a nyanya, irio ciao irĩagwo na nyanya iria nguũ, na kĩnyanya kĩrĩa kĩregirwo. Kĩnyanya kĩu gĩtothoku marengaga ũguo mwena ũrĩa mũkuũ, kĩu gĩgateo, nĩ ciana cio irĩaga manyanya mau. Atumia a maembe, ciana cio irĩa iembe rĩhũcũku ũguo, nginya rĩtiramenyeka nĩ rĩa rũri rũrĩkũ. Kĩembe kĩu ũngĩkarora nĩkĩo kĩinũkagio. Atumia a nduramuthi, nyamũ iria twĩtaga nduramuthi, ndiũĩ cianyu ciĩtagwo atĩa, iria hũrĩku na iria ina igunyũ, nĩcio cinũkagio mũciĩ, tondũ ti ciuma cia mũciĩ, ciuma cia kwendia. Kĩrĩa gĩtangĩendeka nĩkĩo kĩrĩagwo. Rĩu ũkĩmenya haha wega, mũirĩtu ũyũ no arare ũũ na maĩ maya e mũnyotu, age gũtumũra maya athi ma kanjo ma mũberethi, anyue tondũ mau nĩ ma tuhe, nĩ ma thirikari, nĩ ma mbiru, no maya ma kwendio matingĩnyuo. Ũngĩiga biacara ya maĩ, kanyamũ kamwe gakoragwo na tũcuba ta tũtũ, I think. Are they 10 or 20? 24. Ta cuba 24 mũngĩnyua na ciana ciaku rĩ, ciothe ithano, nawe na mũthuri rĩ, na ũrutaga wĩra wa maĩ, mũcoke mũnde maĩ ikũmi o mũthenya mwĩna mũthuri, na ciana mũronda maĩ cuba ikũmi, o kũnda, kũnda, mũkonda ingĩ ikũmi. Kwĩna biacara hau? Nĩ kaba aiga maĩ hau, mwana agĩthiĩ kũhutia hau, mwĩre wewe, wewe, maĩ ati manyu, thiĩ mũberethi-inĩ. Tondũ maya nĩmo gĩthomo, maya me mũciti maĩ nĩ gĩthomo, nĩ rent ĩno, ĩno nĩ nguo, ĩno ti maĩ, ciana imenya maya ti maĩ, maĩ me mũberethi-inĩ, ĩno nĩ irio cianyu, nĩyo rent yanyu, nĩyo bithi, nĩyo maguta ma ngari, nĩyo kĩ. So maya matingĩnyuo. Na nĩkĩo njĩraga andũ, na nĩngwenda kũmwĩra andũ a biacara, kaba ũrarĩre no ndũkarĩe biacara. Mami anjĩraga atĩrĩrĩ, kanua karĩa karĩaga mbegũ atĩ noko koragia ngahanda kĩ. Ĩĩ, nĩndonaga na nĩ ndĩrona andũ aingĩ gũkũ ti andũ anini, mĩaka ya mĩnini ti andũ anini. I see you are all mature people. Nĩ mũĩ ya mami nĩ manyitaga mbembe, ndiũĩ kana kwanyu nĩ kuonaga ũguo, ĩkonũrwo mwena wa mũthia, mwena ũyũ wa gĩtina ĩkanyitwo tarĩ hakũnyita, ĩgacurio nyũmba harĩa mũringo-inĩ kana ikũmbĩ akorwo nĩ kwarĩ. Ta imagine mbembe icio mami nĩ acuragia nyingĩ biũ, tũkarĩa ici ingĩ rĩa igĩtheri, no embe nyũmbembe athuraga. Rĩu twamũria nĩ ciake akauga ĩno nĩ mbegũ ya kũhanda. He mbembe nyendetwo mũno mũno yetagwo gatumani, ndiũĩ kana thaa ici ciĩtagwo ũguo gatumani kau. Gatumani gatiarĩagwo, gathuragwo iria. Kwanyu nĩ kwarĩ mami? Nĩ kwarĩ gatumani? Kendetwo mũno mbegũ yako nĩ gũcuria, Nĩ gakũraga na ihenya na gatiaraihaga mũno, na gaciaraga gatarĩ kanene, na nĩ gakũraga narua na gakaiyũria mbembe wega. Rĩu mathuraga magĩcuragia. Ĩyo nĩyo wisdom ya seed. Mũndũ ũrutaga biacara, you cannot be eating everything. Nĩkĩo ngenaga handũ harĩa atumia ni, tondũ mũtumia nduka-inĩ, ũngĩmũkora nduka-inĩ yake kana wĩra-inĩ wake, akwĩraga mũinũke agakũrugĩre. No athuri o hau hau agucagio ithandũkũ, mũkaringa cuba ici o mũndũ bo bo bo, kawĩra gothe ka mũthenya ũcio hatirĩ. Kore George akĩhinga akũria o no ka ĩ nĩguo ĩ aico bas kehinge tũthiĩ, akagucia ithandũkũ akoya ngiri icio o hau thutha, ũkaigua ka wait time. Hinya areta wait akongerera emu mũico wait time, wait time, makaringa ngiri iria cigana ithatũ. Mũtumia ndangĩka ũguo. Ladies don't do that. Mũtumia, atumia matingĩhara. Arũme? Atumia arauga atumia matingĩhara. Arauga atĩrĩrĩ, atumia ona mwaringa icio bas. Arauga atĩrĩrĩ, nĩndanyita roho wake. Arauga atĩrĩrĩ, arĩkia kuoya mbia iria cirĩ ithandũkũ ciothe mathi manyua rĩ, onake nĩ akagũrĩrwo rũciũ. No akagũrĩrwo njohi nĩguo aramini agũranĩra njohi ũyũ nake no akagũrĩrwo njo nĩguo arauga ĩyo ti biacara. Business is protecting the seed, nĩguo protecting the, so never employ a thief tondũ mũici aiyaga production. Nĩguo. Aiyaga maciaro. So now, ladies, I told you when I was starting, when you become poor or lazy in whatever you do, you lose your beauty, you lose your joy. Tondũ mũmenye kaũndũ kamwe na mũmenyage biũ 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 biũ, nĩ inyuĩ mũrĩkagia wĩra tondũ ciana nĩ cianyu, ciana itikoragwo icitũ ithuĩ. Nĩ ngũkwĩra I love you, I love you, I love you. Nginya ngwenda na high octave, I love you ta kwaya. He mũndũ ũranjĩrire among my friends atĩ atĩ rĩu kũrerwo atĩ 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 no ngwende nginya ũturwo nĩ maitho. Ta imagine wendagwo ũguo, I love you, but the day you say you are pregnant, hau niho arũme othe matuĩkagĩra jeshi. Ona mũndũ arĩ mpore mũno, hi baby, I love you, ũmwĩre wĩ pregnant gwa rĩ kuma rĩ kote yũĩ kau mĩaka igana we warĩ mwana totamenyeka thikũ ciaku nĩ ni ngũkũmenyera wokaga ngũbange ndũkĩrĩrute kana ũkue bunda nugu ngũkũ ĩno ng'ombe mwizi malaya gũtirĩ kiugo gĩtetanagwo hau niho ũtuĩkagĩra mũmara mbere ĩyo ũrarĩ I love you. Let me tell you, wethikĩrĩria Eunice witũ wethikĩrĩria ũkauga niĩ nani ndikũruta ihu rĩu ũguo nĩ kũ decide kĩ a mother nĩguo na nĩ atumia marĩkagia na ciana icio ona ũkauga ndikarĩria mũndũ ũyũ ndakanjĩte ngũkũ na nũgũ na bunda na mũici na mũmaraya ndikwaria rĩngĩ. Atumia aya me haha namba nene mena twana twa andũ matoĩ twĩkũ na they are doing good. So especially when I talk about myself, I talk about my mother having us, all of us, 11 of us alone. I salute her, and this time I can also salute single mothers, and I tell you, go on being strong. Mũrigo ũcio nĩ ũgakũkenia one day. One day you'll be happy. One day Ngai nĩ agatũma ũkene. So mothers or ladies, you must understand inyuĩ mũrĩ a gũtiganio handũ, inyuĩ mũrenda gũtigwo matawa-inĩ kana gũtigwo stage na mũgithi ndũke. So you must be working, you must be thinking, you must be planning so that you may be able to get a goal. So at this point I want all the ladies meciria-inĩ manyu mwĩtĩkĩre angĩkorwo Ngai nĩ amwĩhokagĩra mwana agaikara nda yanyu auma na gũkũ nja konga nyondo cianyu ithuĩ tũtiongagwo tuongagwo moko tu tũgĩgĩetha indo, and most of the cases we are not responsible for that. No nyende kuga inyuĩ muongagwo mwana enda akonga nyondo cianyu mũkamũthambia agathiĩ thukuru o mũkĩhũraga nguo nginya standard eight no mũrahũra nguo no mũratuma nguo. Ngai arorathima ũrĩa wothe mũngĩtũma ũngĩtũma inyuĩ mũtuĩke just great and happy mothers. Amen. Even in your lives. Yes. Say amen. Amen. If we go back to the scripture and my lady here, ehaha bado arũgamĩte na maĩ because there's no a buyer aikarĩte onamo na nĩ kũhũra ngaraũndi arĩ onamo nĩgetha muone rĩrĩa gwaku kwĩna stoko na gũtirĩ agũri, wĩna idea na ndũrĩ handũ ũngĩmĩdevelopera, wĩna kĩroto no hatirĩ handũ kĩraumĩra, wĩna kaũndũ wĩciragia ga structure ũĩ, if I can do this I can maneuver, no nyanjie kaũndũ gaka kagacĩre na ũikarĩte na kou. It's like you are holding a dream na dream ĩno nĩ warigirwo ũkamĩruta atĩa tiga gũtuĩka dream ĩtuĩke property ĩtuĩke life ĩtuĩke kĩndũ kĩngĩ consume. Ngai witũ in these classes and these sessions Ngai arotũma dreams icio cianjie kumagara cikĩendagwo nĩ andũ Amen. na cikĩiyũkagio nĩ andũ. Nĩguo. Na nĩ ngũmũhoya ũrĩa ndamũhoire Sunday, mũtigakomithagie kira kĩndũ, ndũkanakomithie kĩhuru kĩrĩa gĩtũmi tũgĩkũrehere irio. So in the same breath I would love to say kĩu ũrotaga na kĩu wĩriragĩria Ngai arogũteithia ũnyite haha. Biblia thĩinĩ wa Luka igĩrĩ yugaga nake Jesu agĩkũra akĩnenehaga akĩendagwo Nĩ Ngai na ehe nĩ Ngai na na andũ. Hau mũtikariganĩrwo tondũ akristiano nĩ tweheragia andũ mũno ona tũkaina tigana na andũ, tigana na andũ. Nĩ tugaga ũguo tũtigane nao, no tugaga tũtigane na arogi Tũtigane na hoi mĩhianano na tũtigane na arĩa matũthũire. Tugaga tũtigane na maũndũ marĩa mekaga. Ti andũ complete tũkoragwo tũkiuga. We are tũtigane na andũ arĩa matũcokagia thutha. Tigana na andũ arĩa maragia maũndũ ma gũkũgũithia. Tigana na andũ arĩa magũcokagia na thutha. Nake Ngai no akũne o angĩ metagwo andũ arĩa mangĩkwambararia harĩa ũrĩ makinyũkie nawe gũkinya kũrĩa wendaga. In Jesus name. Amen. So this lady, mũthenya wake wakinya, maĩ maya make, mũndũ nĩ agacoka mondo. Nĩ hakagĩa mũthenya wa ndigano. Ndigano ya mũndũ na mbia. Nayo ndigano ya ũyũ Na maĩ. na commodity ciake iria endagia, idea ciake, iroto ciake, gĩthomo gĩake, mũthenya wake onao matigane kiumagare. Kĩrĩa wendagia kiumagare kĩhere shelf-inĩ ciaku, meciria-inĩ maku rĩu kĩonekane. Nake mũndũ ũcio nĩagia guoko mũhuko ũguo, atonye haha ĩmwĩre ndĩrenda une maĩ. Rĩu rora spiritual dynamics, ũrĩa nĩ anyitĩte na nĩ nyitĩte. Rĩu anjĩrĩria kũrehe guoko tu. Ta rora, she's just bringing. Mwana ũyũ wĩna maĩ, na ũyũ ũngĩ atambũrũkĩtie kwamũkĩra. Look here, enda amũkĩre ũguo, anyita guoko gwake kwanyita, niĩ ngũthiĩte kũgũra mbia ciakwa nĩ ciahotithia kũ-own kĩrĩa itoima. Ndacineana ndarekia, no guoko gwakwa gũtinacoka ũtheri, nĩ kwanyita kĩndũ kĩngĩ gwacoka nakĩo. Oh, yeah. Look at this. Again, look here. This is what I'm calling business. Whatever you are doing, harĩa umaga na ũkaruta wĩra, kana nĩ waku, kana nĩ wa kwandĩkwo. Look at here, nĩ guoko kwa mũndũ ũrĩa ũratambũrũkia. Arehe kĩrĩa ũkũhoyaga Ngai. Nawe thĩna ũrĩa uma naguo, guoko gwaku gũtinacoka ũtheri, nĩ gwacoka na kĩrĩa ũkwendaga. Ngai arotũma moko manyu mambĩrĩrie wĩra ũcio Amen. ũmũthĩ. Amen. You start taking and giving, receiving and giving. Amen. Jesus name. Ngai ũrĩa augĩte nĩ akarathima wĩra wa moko manyu. May God make your hands busy. Nĩguo. I say may God make your hands busy. Amen. May God make your hands busy. Amen. So be in the business. Yes. Busy in business. Amen. Amen. Tũtikũhũthĩra moko ũru ta reke nguonie haha. Tũngĩanjia kũrũa na wĩtagwo atĩ mami? Kũi. Ĩĩ, tũngĩanjia kũrũa na kũi, ndĩmũgũthe ngundi ĩno, angũthe rũhĩ rũrũ, arehe magego anũme. Ũyũ no nĩ abuse ya wĩra wa moko. Ũyũ ndũrathimagwo. Wĩra wa moko ti ngũĩ. Wĩra wa moko ti gũtaipa keyboard ũkĩrumaga. Wĩra waku ti gũthira ũyũ, I mean social media. Kwandĩka social media atĩ wĩ busy keyboard, keyboard hero. Gũtaipu, gũtaipu nonsense. That's not work of the hand. Wĩra wa moko ti wa kũhanyana. Wĩra wa moko nĩ kũrutithia moko mau wĩra. Na wĩra nĩ tuona nĩ ũyũ, wĩra waku nĩ ũyũ, nĩ kũna, nĩ kũruta wĩra to mũirĩtu araruta. Na niĩ rĩ, tondũ mbia ici nĩ ciakwa. If I may ask you, ituĩkire ciakwa atĩa? I was given. Nĩkĩ? Aneire nĩkĩ? Mũthuri ũyũ ũneire. Nĩ thirĩ tuma nake? Ehe, gũthire atĩa ciatuĩka ciakwa? Tondũ niĩ ndĩ wĩra. Niĩ ndĩ wĩra. Mũtigatigire mũkĩmaka mũkiuga andũ me wĩra, niĩ ndĩ wĩra. Nĩguo. No nĩguo ndutaga, ngoragwo gũkũ wĩra. Na wĩra-inĩ rĩ, ona korwo no kwage offer nyingĩ o yothe, o rĩrĩ ndĩ thĩna wanu. Ĩno, ndĩna wanu. Ndĩna wanu haha no ndĩe nuthu ya nyama. Nĩguo. Na nyue maĩ, na nyue thubu. Na ndĩe ngima. Hena ngima ĩmwe. Hena, ndĩ sawa ni. Hawa kaba ndaingĩra, hawa kaba ndĩ sawa. Na ndacionire nĩkĩ? Because nĩ niĩ ndĩ wĩra. Na wĩra ndĩraruta rĩ, we nĩ mũgũri wa kĩu nyendagia, nĩ kũhunjahunjagia, nĩ kũrutana ndutanaga, ũyũ nĩ consumer wa kĩrĩa Ngai ahete. Nda consume rĩ, ndarekereria kĩu rĩ, ona nĩ wega andathime, tondũ nĩ ona ndĩ wĩra. Anengera wanu. Na nĩ wanu yatuĩka yakwa rĩ, ĩthiĩte kũngĩ, tondũ ndĩramwĩrire ũũ na mwĩtĩkĩre, gũtirĩ mbia cia mũndũ permanent rĩ. Ĩno noti ĩno mũrona haha no korwo ũmũthĩ rĩrara Naikuru ĩno, kana ĩrarĩ America. Tondũ no ĩkorwo ĩcenjanio, ĩcenjanio, ĩrĩkinya airport ĩcenjanio nĩ mũndũ ũrombũka. Mbeca icio ũrona ona mũndũ wa mbere gũcihunjia tũtiũĩ nũ. Ici kũrĩa ithiũrũrũkĩte, tondũ ti mbia noti ĩno, nĩ roho ũrĩa wĩtagwo mbia ũkoragwo haha. It's a spirit that's called money. Tondũ mbeca icio ciarĩkia gũthama, cikũrehagĩra kĩrĩa kĩngĩ gĩkũrehagwo. Spiritually, cigathiĩ kũngĩ na kũngĩ na kũngĩ. What I want to tell you is, ũngĩkona wĩna mbia cikarĩte nyũmba noti ta ĩno, ĩikarĩte gwaku mwaka kana mweri ĩrĩ ĩtatũ ĩna, something good is not happening. Harĩ ũndũ ũtarĩ mwega, kana ũndũ mwega ndũrekĩka. Any money you have should be moving. When the money are moving, economy is growing. Yes. Koguo mbeca cianyu ironjia gũthiĩ rĩu Nĩguo. kũgũra na kwendia, Amen. kwamũkĩra na gũtwara, kũneana na gũkĩra, Amen. kũrĩha na kũrĩhwo. Money should be moving around. Yes. Now look, mbeca icio ciuma ciakwa haha nĩ ciuma cia ng'ang'a elda witũ anengera na ni ndanyita ndoka he kũi ndagũra maĩ ndane kũi nake ane maĩ nake kũi rĩ ũyũ rĩ tondũ maĩ nĩ mathiĩ na nĩyo biacara yake rĩ acoka ningĩ nake kũrĩa agũraga nĩgetha ningĩ oke namo mangĩ ma kwendia. Now you can see the way we say aya, look at kũi, she's going aithiĩte gũikara thĩ na nĩ egũkĩte haha na nĩ ngũthiĩte kũgĩra mbia ndoka haha twacenjania maĩ nĩwona twĩ busy, nĩwona tuma busy, onake ndauma busy. Ũguo nĩ kuga twĩ busy, ĩyo nĩyo ĩtagwo business. Amen. I told you you can look at it from English. I'm not a good English guy. I'm just legal, but I don't understand very well maũndũ mangĩ. Tondũ busy might be the name business, or could, not, could be the name business was made from there. Tondũ you are busy. Na ithuĩ twatuĩka busy doing our business. Tumechange, tumechange, tumechange mpaka tukafika hapa. Now, Tuma Ecclesiastes chapter 6 number 3. Maĩ makwa ndĩ me haha. Ona mũndũ angĩciara ciana 100 Tathikĩrĩriai. na atũre mĩaka mĩingĩ o nginya matukũ ma mĩaka yake maingĩhe mũno, no age gũkorwo aiyũrĩtwo nĩ wega ngoro, ona ningĩ makĩria akaga gũthikwo akua-rĩ, nĩ nguga atĩrĩ, nĩ akĩrĩtwo nĩ kĩhuno. Ha. Nĩkĩ gĩatũma mũthuri ũcio ũkwaria haha arie mĩario ta ĩyo? Kĩhuno, kĩhuno nĩ kĩhuno nĩ gĩtũĩ nĩ kana karĩa getagwo na gĩthũngũ stillborn, stillborn child. Mwana agĩrĩirwo gũciarwo na mĩeri 9, angiuma nda na mweri, kĩu nĩ kĩhuno. 2 nĩ kĩhuno, 3 nĩ kĩhuno, 4 nĩ kĩhuno, 5 nĩ kĩhuno, 6 nĩ kĩhuno. Kĩhuno, kĩhuno nĩ kuga gĩtirĩkagia, gĩtirĩkagia kĩhuno. Nĩkĩo ũrona andũ makĩragana mũno mũno, amwe maranegena piu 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 maigua kiugo tutam, tondũ andũ acio tutam marauga hau tũtikũrĩkia tũgũtuĩka kĩnyamũ kĩu kĩa gwetwo. Nĩkũhe rĩmwe rĩrĩa marĩkorwo handũ andũ tutam manjĩte ndĩmarĩrie getha marũge haha. Nĩ ũgwati mũno kwaga kũrĩkia tamu yaku, nĩ ũgwati gũkua before. Oi andũ aitũ, na nĩkĩo ndamwĩra haha ngĩambĩrĩria na ndamũkania niĩ mũtikanangũithie atĩ ngũkoraga mani wĩ desperate ma andũ aitũ ma kanitha ũyũ gũtirĩ kĩhuno, tiri mũndũ ũkwanjia wĩra wa kũhuna. Amen. Gũtirĩ ũtakarĩkia tamu ciake, kũrengerwo tamu nĩ kũhuna. That's a miscarriage. Ndĩrenda mũhingĩte maitho manyu ma na roho ma roho, mũtikahinge mothiũ. Ũcũthĩrĩrie mawĩra marĩa ũrutaga nginya ĩrĩa ndang'ang'a, ũcũthĩrĩrie kũrĩa ũthiaga biacara ciaku gĩkomba, ũgaciarĩria ngoro-inĩ yaku ũkauga gũtirĩ kũhuna, gũtirĩ kũhuna. Ah, mwe mũranjigua inyuĩ? Yes. Atĩ gũtirĩ kĩ? Kũhuna. Maitũ, matukũ marĩa ũraikara thĩ ĩno no nginya ũrĩkie wega. Andũ aitũ, ndikana mũraigua kuma ngoro-inĩ ũrĩa ndĩrauga? Yes. No nginya tũrĩkie wega. Amen. Ona kanitha ũyũ ndũkahuna. Amen. Mawĩra manyu matikahuna. Amen. Ona airĩtu arĩa me in relationship marambia na andũ marenda kũmenda kana kũmahikia kana kĩ, ũhoro wa kũmiscarriage nginya relationship, it's not a plan, it's not a good of goodness from God. Kĩndũ gĩothe ũreka, may it get to the proper end. Atĩ ũkugĩte atĩa mũthuri ũyũ hau wambĩrĩria naho ũngĩtũra? Ona mũndũ angĩciara ciana 100 Ha, amba ũtige na hau. na atũre mĩaka mĩingĩ. Amba ũtige hau. Yes. Ta imagine nĩ kĩo gĩa kĩ kĩu, ciara 100, ciana 100, ciana 100, mũturi, ciana 100, 100, ũcoke ũtũre mĩaka 100, nĩ tũkiuge mĩaka 100. Tũkigũciaraga o kana mwaka. Ũguo nĩ kuga o mwaka kamwe, ũguo twana igana na mĩaka iga. Aya, na ũcoke ndwanjirie gũciara waciarwo, koguo hena ta twendi nĩgetha ũkambĩrĩria gũciara. Mĩaka igana rĩa twendi gũkũ thĩ. Nĩkĩo ndĩmũrire kaba gũikara ikũmi mĩega gũkĩra igana rĩa 50 hatarĩ. Igana rĩa 50 rĩa pain. Nĩguo. Ni njigua mũkĩnjĩra nĩ wega nĩ mũrani-wishĩra good life na kũnyenda ndũre mĩaka mĩingĩ. But let's agree, nĩ mĩaka ĩrĩkũ ĩno mũnjĩraga mũrenda ndũre mĩaka mĩingĩ? Nĩ ya kumio nja na kwanĩkwo, kwanĩkwo na kwanũrwo? Aca. Nĩ ya wheelchair? Aca. Nĩ ya gũthambio nĩ nurses? Aca. Nĩ ya gwĩkĩrwo five order cia kũrĩa? Aca. Is that right, the prayer that you may have? No. Ona ni itangĩkĩenda mũkũre ũguo. Nĩ ngwenda mũkũre mĩaka mĩingĩ, but gracefully, with grace. Amen. Mũkũre kwa neema. Amen. Atĩ hatirĩ handũ mũgathambio. Amina. Hey, hey, hey. Coco akamae mutumia ta ũyũ, mwega ũũ, kairĩtu gaka kanini ũũ, mũtumia ũkiurĩirwo nĩ mbura nyingĩ na mariũa maingĩ. Ta rora atĩ mĩrimũ ĩno ĩkoraga andũ aya atĩ andĩkagĩrwo kanasi kairĩtu ka mĩaka twendi konage njaga ya mũtumia ta ũyũ. Wandĩkĩrwo mwanake wa mĩaka twendi athambagie mũtumia ũyũ. Inyuĩ athuri aya mwĩ haha atĩ mũkomage thibitarĩ, wandĩkagĩrwo tũirĩtu twa gũgũthambia. Ngai witũ arotũhonokia hau. Amen. Tũgakũra gracefully. Nĩguo. Biblia yugaga atĩ rĩrĩa Jakubu atuire gũkua, etire ariũ ake akĩmera atĩrĩrĩ, tokai haha ciana ciakwa ndĩmwĩre marĩa makamũkora thutha-inĩ. Akĩambĩrĩria na Dani, Reubeni, agĩikũrũka, akĩikũrũka, akĩrathima othe. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, na nĩtũkũrora twacoka, atĩ arĩkia ũguo akĩoya magũrũ make. Sophie pastor, Jakubu arĩkia ũguo akĩoya magũrũ make akĩigĩrĩra ũrĩrĩ. Niĩ ngai, ai, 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 ai. I miss this. Nĩ micaga ũguo mũno. Ta rorai atĩ akĩoya magũrũ make arĩkia kũmarathima, na nĩ amerire maũndũ akĩra ũmwe, we ũmwe arĩ mwarakaru nĩwe tondũ nĩakomete wake. Amwĩrire, we Reubeni, we nĩ wahaicire ũrĩrĩ wakwa. Akĩhana kiuga, hĩ Reubeni, ũkĩhaica ũrĩrĩ wakwa nĩ ithe. Hĩ, tondũ ithe rĩ akorete mũhiki wa ithe arĩ concubine or kind of a girlfriend. In the Old Testament, concubines were there and they were regarded as another class of wives. Concubines arĩ nao aingĩ, na Biblia nayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii riugaga nake mũhiki wothe wa thoguo ndũkanakome nake amu nĩ nyũkwa. He, atĩ amu nĩ nyũkwa. Mũhiki wothe wa thoguo we ndũkanakome nake amu nĩ nĩ nyũkwa. Ũngĩmenya baba anahutia haha, ũcio nĩ nyũkwa, ndũkanakuhĩrĩrie hau. Ĩĩ. Ũcio nĩ nyũ, onakorwo mahutanĩtie oro hanini na thoguo, ũcio nĩ nyũ. Eldo arahororia te kinya waremwe. Ona rĩu rĩmwe no wa thoguo. Ona rĩu rĩmwe rĩarĩ o rĩa thoguo. Ona athuri meroragĩra thikũ ici mamakĩte mũno airĩtu aya Gen Z. Ngonete Yuasa nĩ umĩte na thome agoka kuonia ũrĩa arahikia. Marutanĩte Westland. Agoka kuonia dad, sasa niko hapa. Ũkarora ũkona Ngai. Iyune nĩ kayune karehwo mwathani Ngai. Ũrorete ũguo ũkauga mwathani. Mwarora na we no ũyũ ũrahika, mwarora na mũndũ akarora na gũkũ. Arora. Mwanake hana ta athiĩ ũkamũria, hii sweetheart, kaigua athiĩ atĩa? Akauga, aki sikuwa najua. Vile nimekuona tu sikuwa najua ati ni wewe. Na ulikuwa unajua na ulikuwa unaenda nini? Tulikuwa na yeye. Na si unaniambiaga hunicheat. Kwa hivyo umekuja hata kunicheat kwa macho. Tondũ uga ndikũĩ nĩwe, no nĩkĩo ũgũkĩte gwĩka. Na tondũ ũngĩkorwo we wakwa ũgũkĩte gwĩka atĩa? Rĩu mũthuri akarora ũguo. Akarĩra Ngai, ũraga mũirĩtu ũyũ kana ũrage my son. Oya ũmwe baba, thoni ici njeherere. Because biblically Jakubu nĩguo ekirwo nĩ mũriũ Reuben. Arorire mũtumia ũmwe mũhiki wa ithe agĩthamba na arĩ concubine, akĩguthũkĩra mũhiki ũcio akĩgagũra. Ithe ndamũririe, nĩ arakarire na ndamũririe, no mũthenya wa gũkua amwĩtire othe makĩmwĩrire, akĩmwĩra we Reuben, akĩmwĩra we nĩwe hinya wakwa. Ta imagine Nĩwe hinya wakwa, hinya wa wĩthĩ wakwa, tondũ nĩho wanake wa ithe waumĩire mbere, atĩ nĩwe irigithathi rĩakwa, hinya wakwa, hinya wa wĩthĩ wakwa nĩwe. Na we ũnene wothe wa nyũmba ĩno nĩ waku, no ningĩ nĩ wahaicire ũrĩrĩ wakwa. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ũgũtũũra ũhana maĩ marĩa mereraga, ndũkarũgama. Nĩwona maĩ ma ithangũ-inĩ ũguo, irũtũ-inĩ, irũtũ-inĩ, atiruta maĩ ma irũtũ, egũtũũra ũguo. Na ũguo nĩguo arumirwo nĩ ithe, na ti ũndũ mũnene ekĩte, no kũguthũkĩrwo mũrigo wa ithe agacurũria. Agĩthiĩ na mbere akĩruma aya angĩ. Andarumire ũngĩ aceki harĩa arĩ, harĩa angĩ arĩ, nĩ ngũririkana merirwo nĩ matemengete ndegwa, atĩ nĩ matemire ndegwa. Atĩ nĩkĩ gĩatũmire ũguo? Nĩ marakara mamũnyitire mũgĩtemenga ng'ombe. Agĩikũrũka ũguo agĩkora kamwe endete mũno, agĩkĩra nawe we ũgũtũũra magego maku merũhagio nĩ iria, namo maitho maku matunĩhagio nĩ ndibei. Amũrathimire mũno. Isaka akĩmwĩra ũgũtũũra na kĩrathimo kĩa mũtwe na kĩa nyondo. Wow, that's good. Arĩkia ũguo mũthuri ũcio tondũ aragia aikaire thĩ, Biblia ĩrauga akĩoya magũrũ make akĩhaica ũrĩrĩ agĩkoma agĩthiĩ kũrĩ maithe mao. Akuire o hĩndĩ ĩyo, amaugĩra ũhoro akua ahaica ũrĩrĩ. Ũguo nĩguo ndĩrahoya andũ a priesthood, gũtirĩ gũcurio thibitarĩ mahiga igũrũ. Ngai arotũhonokia maũndũ-inĩ mau. Nĩ tũmagereire na tũgakorwo na arwaru aingĩ magacuragio na mahiga mau nĩkangĩte, no Ngai akamacuhũra na makahona na matinakua. Athuri aya mũtigũthiĩ mbĩrĩra-inĩ mũrĩ anini, mũgathi mũrĩ akũrũ, mũrathime ciana mũcoke mũkome. Gũtirĩ gwandĩkĩrwo nurses, gũtirĩ gũthambagio nĩ ciana cia tũkinya twana twa citiori kana twana twaku nĩtuo tũragũthambia. Tũtigũtata rĩu ndĩrona mwĩna mĩbuto haha nginya majini na mũkoha mĩcibi nginya igũrũ kũmenyerera ũndũrũme wanyu, ũcoke ũtuĩke ũkanengerwo ciana. Imagine ũkĩgarũra nĩ ũguo ũkĩgarũrwo nĩ kana na nĩ ithe nĩ guka we kwanza. Thuti ciaku na gĩkeno gĩaku kĩa ũthuri wa tũra ũgitĩrĩte, ũcoke ũkaninwo nĩ mũrimũ. Ngai witũ ũrĩa ũiguaga, na ndakũhoya ithe witũ, tondũ Ngai we wĩ mũthuri, nĩkĩo tũgĩtaga ithe witũ ũrĩ igũrũ baba, tondũ wĩ mũthuri na nĩ wĩ thoni cia thuri. Menyagĩrĩra athuri aya, tũgitagĩre we Ngai ma biũ biũ, na rĩrĩa twĩhĩtie baba ũkagitagĩra athuri, tondũ ndũrĩ waconoka baba witũ, tondũ wĩ ithe witũ. Athuri, gitagĩra athuri, tondũ nawe ũrĩ mũthuri, na ndũkarekage athuri mahare mũno. Tũtigaconoke mũthuri, tondũ nawe mũthuri no ũkĩũĩ, mũthuri no ũĩ, onawe nĩtũgũthumbũraga rĩrĩa ũtarĩ mwega mũthuri. Tũthondekage na aya athuri, ũkamathondeka nĩgetha ona athuri aya matikanarumwo na matikanacomoke. Ĩyo nĩ mũndũ ĩkĩte ũru na nginyitwo na scandal baba, na rĩrĩa athuri aya manyitwo na scandal, ndũkamekage mũtumia amenye, tondũ Ngai ũkahonokia athuri Ngai, tondũ gũtirĩ mũndũ wendete gũtũnga nyoni njũru, na njĩra nĩ nyingĩ iria irarehe mũrimũ ũyũ na toyoria. Ndagũthaitha humbĩra caitani wa kĩũnũhu ndakananyone, nĩ ndĩrirĩirie kũrera ciana ciakwa na gũgũtungatĩra. Thank you very much. Wonderful. Thank you. Rĩu nĩ rwĩmbo rwa thuri. Rwa thuri rũu. Tema mwathani ma. Ha? Ona inyuĩ mũrĩ athuri. Tondũ inyuĩ mũrĩ athuri. Ngai nĩ akĩgitĩra athuri aya othe. Amen. Ngai arogitĩra athuri aya othe. Ako bishop araugire mũrĩ athuri, basi mũrĩ athuri. Onawe inyuĩ amũhe mbeca, amwehererie mĩrimũ. Amen. Mũtikanatũkwo nĩ nyoni njũru. Amen. Mũrere ciana cianyu na mũtungate Ngai. Amen. I go to Ecclesiastes chapter. I think I'm not, I don't, I'm not having the strength to leave this chapter. This verse is good. Ate, ate, mũndũ agĩtũra mĩaka igana rĩmwe na ndakene akĩrĩtwo nĩ kĩhuno. Reke njũrie thaa ici rĩ, kwĩna ihuno cigana haha ũmũthĩ? Hoe ihuno ciothe ingeithie. Hatirĩ? Gũtirĩ. Tiwe? Kota ngĩkiuga na kanua gaku niĩ ndirĩ kĩhuno. Ndingĩhuna. Ndingĩhuna. Ndingĩhunithia. Ndingĩhunithia. Kuma rĩu Ngai ũromũhe ũguo, mũtikũhunithia. Amen. Na mũtikahuna. Nĩguo. Mĩaka yanyu ndĩkahunithio. Amen. Na mũgũtũra mũrĩ akenu. Yes. Uga amen. Amen. Atĩ maandĩko mauga atĩ ũngĩtũra mĩaka igana no ũciare ciana igana no ũtũre mĩaka ĩyo yothe no korwo ũtarĩ mũkenu. Ta imagine rĩu harĩa mũkugĩte mũtirĩ kĩhuno, basi akorwo wĩ mũndũ ũtakoragwo mũkenu ma tamenya ma anga nĩ anga wĩ kĩo. No no wanjĩrĩirie gũkena rĩu. Nĩguo. Makosa makosa mami. Gũkorwo ndũrĩ mũkenu, Biblia yuga atĩ matuha maingĩ atĩ no age gũkorwo iyũrĩtwo nĩ wega ngoro, atĩ ngoro yaku ti njega, ndũrĩ na wega, ũikarĩte na kĩmako, ũikarĩte na kwaga gũkena, ũikarĩte na maũru ngoro, mamundi moru, ũiru, gĩcambio, rũthũro, mbara, yani atĩ kaba we ũngĩahunirwo, kaba ũngĩaumire nda ya mamu wanyu wa mĩeri 3, 2, 1, 4, 5, tondũ kwaga kũhunĩra gũkinya mweri wa 9 na ũciarwo thaa icio, we wĩ sawa, ndũgũthiĩ natharĩ, ndũgũte. Kwanja na kĩhuno rĩ, kwanja Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ gĩtirĩ nginya rĩtwa. Nĩkĩo ndĩrenda kwamba kuga mũndũ wothe wĩ haha wĩ biacara-inĩ na ndĩrĩ rĩtwa, nĩtũrerĩkanire na inyuĩ last Sunday, Sunday, na Sunday, Sunday hau mbere. You must have a big name for your business. Arĩa me haha matarĩ a biacara ya kwandĩkwo, arimũ, mandagĩtarĩ, mainjinia, ũthiĩ ũthondeke kĩbaũ gĩaku na ũthondeke rĩtwa rĩaku rĩa ũrĩa wĩĩtaga, wanjie kwĩĩta guo. Akorwo nĩ business card, andĩka maũndũ. Niĩ rĩ, hĩndĩ itarĩ na gĩthomo gĩa kwandĩka handũ, na nĩ ndamenyete ũrĩa nĩguo gũthiaga, ndarorire ngĩona Maurice Ruro Evangelism, nĩwe wĩtagwo president wa Maurice Ruro Evangelism, ngĩigua nĩ president, ngĩthikĩrĩria ngĩigua Joel Austin nĩ president wa ministry, ngĩigua ahunjia icio ngĩ ministry ĩyo, rĩu atĩ the president of the ministry, ngĩthiĩ nani twĩ Rivaroli, ngĩandĩka the president, niĩ the president ministry ndarĩ nayo yetagwo CET, Chosen Evangelistic Team, ngĩigua the president of CET, niĩ. Mũini wĩtagwo Isaac Kahũra agĩũka kawabici karĩ ndanako, agĩkora kĩbaũ kĩu akiuga, akĩona akiuga, agĩkena akiuga akĩũria mũndũ wetagwo mũnene atĩrĩrĩ, president ekuo? Ngiuma ngĩmũkora akenete na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Alexander Njonde, ma acio mathekereire biũ makiuga mtukufu rais. No nĩ na niĩ ngĩregera hau, ngĩona tarĩ taranyita andũ matirandambũra ndĩ president, ngĩongerera tũmaũndũ tũngĩ, ngĩthiĩ njethete. One day Ngai andeithia kumagara, ngĩthiĩ Atlanta, Georgia, America, ngĩheo ihinda rĩa kwarĩria teenagers, youths. Harĩa ndathire marĩ andũ under 20. Ai, ciana icio ciarĩ ciana weta 50 something, almost 100. Introduction ĩrĩa mekire nĩ yanjonorire mũno, ndaconokire mũno. Kamwe karũgamire nĩtako kanini mũno gakiuga, "I am Dr. Wambui." Kangĩoka Dr. O, na nĩ ciana cia mĩaka 20 kũ. Ngĩcoka gwĩciria atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ithako, atĩ nĩ Gen Z. No gũtiarĩ Gen Z by then. Can you imagine name and they are doctors? Ndacokire gũkũ njuge taca. Bana, igaconoka rĩngĩ, gĩconoka rĩngĩ. Ngĩtara nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo A B C D E T G nginya harĩa X Y Z, ngena namba ici nĩ cia Ngai, no woe o ciothe wĩigĩrĩre. Rĩu githĩ ndikoragwo ndĩ QBE? Ĩĩ, cikĩrĩ hau list-inĩ ya A B C D, nduoyo nawe ona rĩo ici iria ũkwenda. Atata kahũra. Oh, yeah, yeah, ni doctor. No ndĩmũhũrĩra ndĩmũthekerere. You know, God has helped me because the QBE means qualified by experience. It's an honor given to people. Mũndũ ũrutĩte wĩra wa mũingĩ mĩaka 25 atarĩ scandal na atarĩ anyitwo na atarĩ rũgama igoti-inĩ gũcirithio. That's how I got my QBE. Then I went to school. I got, when I did my Bachelor of Arts, ngĩkora ũngĩenda kũiguaga wĩ mũndũ mũnene, tiga gũtinda ũkĩhũthĩra maũndũ mau mangĩ, andĩka BA, tũtinda ũkiuga kĩ Bachelor of Christian Counseling, ĩyo nĩ CC, wandĩkaga BACC, gatiga ũguo rĩtwa, ũkandĩka JJ Gĩtai, BACC JJ Gĩtai. Ndathi ndeka master, nĩ kuga ningĩ wĩ MA Biblical Studies, MABS. Rĩu ngĩrũgama haha njuga wothe ndĩ BCC, MABS, IJKL, OTC, KBC, KTDA, VOK. Maũndũ macio nĩ manyu. You should now give yourself a title, give yourself a value. Onakorwo house girl, ĩkĩra HG, HG. Worio nĩ mũndũ akauga house girl Mary Wairimu HG, ndũgũta kwĩnyararaga gũkũ. Ehe, ũthinda kiuga atĩ ũrutaga wĩra kũ, ũkora nĩkĩ wĩkaga na managa njuĩrĩ, kũu nĩ kwĩnyarara. Tiga kuga kũrama njuĩrĩ, oya K M, kũrama nĩ K M, njuĩrĩ K M, Jerry. Yes. Yes, namba icio ũtangĩkĩũrio nĩ mũndũ itakĩra cia thirikari, nduoe tu ona ũtathiĩte thukuru. Ĩ? Nĩguo. Ta rĩu ũyũ nĩ cameraman, ũyũ nona nĩ cameraman ũyũ ũkwandĩka CM na hau thĩ ekĩra tũdote kandĩka photography and editing, maũndũ mau mothe maingĩ. Na ũmenye thĩ ĩno tũtũragio nĩ maũndũ marĩa andũ mekĩraga igũrũ. Nĩ kũiguaga igeranio nyingĩ iria twekaga itikoragwo na kiugo kĩmwe, art and craft. Nĩkĩ gĩetanagio ũguo? Book office and book keeping, eh, mũtinjĩre marĩtwa metanagio merĩ merĩ, eh, home ĩretanio merĩ nĩkĩ? Ona andũ aya mekaga maũndũ ma mohiki makiugaga event and decoration, no nginya ĩkĩre igĩrĩ igĩrĩ, eh? Eh? Free? Imagine. Kaũndũ gothe nĩ karateng'era, atĩ nginya mũndũ arũgama akauga atĩ I do deco and organizations, eh? Andũ arĩa mekaga mathabu onao meĩtaga maũndũ. We ũkirĩte haha wĩtagwo tu biũ biũ biũ, ũgwĩtwo Wanjeri nginya ũgakua. Kweri ũgakua ũrĩa Wanjeri, ndũongerere o kaũndũ. Hi? Rĩrĩa ndĩrenda gũthiĩ gũthoma biũ biũ biũ, ngagĩthoma ngagĩa PhD, Ngai akĩndeithia, institutions kana university ithatũ thĩinĩ wa thĩ nĩ mahete honorary doctorate. That's why you call me doctor. By God's grace I got that. I have been honored three times in this world. Rĩu ũngĩhota gũikara hau we nĩkĩ? Kawĩra kau gakuo nakorwo nĩ nduka ũkoragwo nayo, shopkeeper, oya SK Getita, SK Getita, ndũngĩikara na rĩtwa itheri. Koguo kuma sande nĩ ngakũria wĩtagwo ũũ. Ona mwana nyanjie kũmoria thaa ici nĩ ũraciria wĩ ũ, taito iria wĩigĩrĩra rĩu, wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ waũhe taito na rĩtwa. Akorwo nĩ business card, ndwandĩke ũguo na wĩkĩre. Ta rĩu Elder Ng'ang'a, wĩra ũcio ũrutaga wa iratũ na nguo, angĩandĩka shoe and dress, nĩ SD, shoes and dress. Eh, atĩ wa uji, wa uji ũyũ aranjĩra Sofia atĩ wa uji agĩrĩirwo gwĩkĩra WU, orio nĩ kĩu getagwo Sophie wa uji. So you no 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 onakorwo nĩ gĩkomba, andĩka gĩkomba dealer, GD. Don't hate what you do. Don't hate what you do. Associate yourself with your business. Amen. Associate with yourself with your profession. Nĩguo. Have a good approach of your profession. Amen. Ũngĩtũra mĩaka 100, ũciare mĩaka ciana 100, na ũcoke ũtũre ũtarĩ mũkenu, ũkĩrĩtwo nĩ kĩhuno, ũkĩrĩtwo nĩ kĩhuno, ta ikũrũka hau kĩanda ndĩkie naho. Nĩ ũndũ kĩhuno kĩu Nĩ ũndũ kĩhuno kĩu gĩũkaga tũhũ he na gĩgathirĩra o nduma-inĩ. Ate? Na gĩgathirĩra o nduma-inĩ. Tacokera rĩngĩ, atĩ kĩ? Nĩ ũndũ kĩhuno kĩu gĩũkaga tũhũ na gĩgathirĩra o nduma-inĩ. Kamũtangiuga may God forbid. Atĩ kĩhuno gĩũkaga tũhũ Na gĩgathirĩra o nduma-inĩ. Ehe. Na rĩtwa rĩakĩo rĩkahumbwo nĩ nduma oro ĩyo. Na rĩtwa rĩakĩo rĩkahumbĩrwo nĩ nduma oro ĩyo. Ona ningĩ kĩagĩte kuona riũa. Atĩ kĩage nginya kuona riũa. Kana kũrĩmenya. Kana kũrĩmenya. Kĩu rĩ, Kĩu rĩ, nĩ kĩagaga na ũhurũko, nĩ kĩagaga ũhurũko gũkĩra nĩ kĩgĩaga na ũhurũko gũkĩra mũndũ ũcio. Ta thikĩrĩria, atĩ tamenya atĩ no ũkĩrwo nĩ kĩhuno, atĩ gĩokire na nduma na gĩgĩthi na nduma, gĩtiagĩire rĩtwa na gĩtionire riũa, atĩ na nĩakĩagĩire na kĩhurũko tondũ gĩtiambatire kana gĩgĩikũrũka, gĩtiatahire kana gĩgĩtahio, gĩtiahũrirwo kana gĩkĩhũrana, gĩtiatongire kana gĩgĩthĩna, gĩtiarwarire kana gĩkĩhona, atĩ gĩtirĩ ũndũ kĩonire ona ũmwe, atĩ nĩ kĩegega gũgũkĩra we. Angĩkorwo nĩ wokire gũkũ thĩ mĩaka 100, ciana 100, na ndũkorwo na thayũ na ndũkorwo na kũgacĩra maũndũ-inĩ marĩa mothe wekaga, atĩ kaba kĩhuno kĩu gĩokire gĩgĩthi, atĩ nĩ kĩegega gũgũkĩra. Koguo kuma nĩ ũmũthĩ, mũndũ ũratũraga maica matarĩ direction, I speak direction now in Jesus' Amen. name. I speak your direction. Amen. May God give you direction. Amen. Ndũngĩhota gũkĩrwo nĩ stillborn, atĩ ũkĩrwo nĩ kĩhuno, aca. Ngai arorathima wĩra wa moko maku. Ngai arotũma ũkene ngoro yaku. Ngai arotũma wone na ũgĩe. Ngai arotũma wambarare na wĩgwatĩre. Namo maguta marĩa matũmaga mũndũ akĩre kĩhuno Oh, yes. marogĩa igũrũ rĩaku. Amen. Atĩ we ndũkahuna na ndũgakĩrwo nĩ kĩhuno. Wĩ na bata ũtũũro-inĩ waku na maica maku nĩ thayũ harĩ we. In Jesus' name. In Jesus' name. Say amen. Amen. Receive that blessing this morning. Amen. We Receive that blessing this morning. We receive it Receive in that Jesus' blessing name. this morning. We receive it Receive in that Jesus' blessing name. this morning. We receive Receive it that in Jesus' blessing name. this morning. Amen. Receive that blessing this morning. Receive that blessings in this morning. Praise him, please. Receive, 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 receive that blessings in Jesus' name. May God make you be established. Amen. May God establish whatever was destroyed. May God give you life. Amen. May God give you life. Amen. Life that have meaning. Life that has meaning. Amen. Rũtũũro ũrĩa wĩna muoyo wĩna bata nĩgetha ndũkanakĩrwo nĩ kĩhuno biacara-inĩ ciaku mawĩra-inĩ maku. Oh, yes. In whatever you do, Amen. you are not a failure. Oh, yes. You are not a failure. Amen. You are not going to fail in anything. Amen. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Amen. You are not a failure. Yes. And you are not accounted a failure. Yes. You are not in the sum, in the calculation of failures. Amen. Amen. Oh Jesus, we worship you, we Hallelujah. give you thanks, Thank we you, give you glory. Jesus. Oh God, we give you thanks and we give you glory. Hallelujah. You are worthy to be glorified. Hallelujah. You are worthy Thank to you, be Jesus. worshipped. I am not a You are failure in Jesus, Jesus' Bwana wa name. majeshi, tunalinua jina lako Bwana. We say Thank you for praying. Thank you for that. We say thank you. Usitoke nje. We are going to the second We session. worship you, Jesus. We are going to the second session. We are getting to the second session. Sio service imeisha. We are picking up and picking up. So let's get to worship. Thank you, Lord. The soldiers. Oh yes, Jesus. Wale watu 50. Wale watu waliingia class ya soldiers. We are going to meet immediately after the service. Immediately after the service. Let's continue worshiping.